Cukuru-inĩ wa sekondari wa Mũngũ-inĩ nĩ kuo arutwo nginya cukuru wa mũthingi, aciari hamwe na andũ a itũũra macemanĩtie igongona-inĩ rĩa kũrugũria irima rĩrĩ rĩa maĩ kũrũmĩrĩra thĩna ũrĩa ũkoretwo gũkũ wa wagi wa maĩ. Tabarĩra ĩno ĩkinyanĩirio nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩũĩkaine ta Wambui Nyũtũ Foundation ũnyitanĩri-inĩ na kambuni ya Mozabet na ĩhũthĩrĩte mũigana wa ciringi mirioni 3.2. Hii project hapa imetukost 3.2 million shillings. To cukuru ĩgũteithĩka na maĩ maya hĩndĩ nĩ nginya aikari a itũũra rĩrĩ rĩa Mũngũ-inĩ arĩa maratwĩra hau kabere marehokaga maĩ ma mbura na hĩndĩ ya riũa magathiĩ gũtaha maĩ gathima-inĩ koĩkaine ta itherũĩ. Borehole ino ndĩgũteithia o Mũngũ-inĩ primary school, secondary school peke yake, nĩ ĩrateithia Mũngũ-inĩ primary school na nĩ ĩrateithia mĩciĩ ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie othe nĩ maroka gũtaha maĩ haha. Na tugakenerera Mozart nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũsupport Wambui Nyũtũ Foundation na project ĩno. Turatahaga maĩ tondũ nĩ hakuhĩ kilomita 2 kana 3 tugathumbũka mũno rĩrĩa turathiĩ nginya mĩgongo ĩgatura mũno. Rĩu ona tũtigũkũra tũgũikara ũguo. Nĩ tũratũrĩte na thĩna mũnene wa maĩ tondũ tũrahũraga na mbombo tukahũthĩra mbeca nyingĩ na betũrũ na rĩmwe rũĩ rũkahwa tugakorwo tutarĩ na handũ ha gũtaha tugakĩ-engage andũ a motorbike again igakorwo ĩrĩ na thogora mũnene mũno. Rĩu nĩ gũteithio tũteithĩtio na njĩra nene mũno, ũtheru wa thukuru ũkoneka, ciana ikagĩa na maĩ enough ma kũnyua na nĩ tũracokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Na kuona rĩu arutwo gũkũ matanyĩtwo kwambatĩria gĩkĩro kĩa mathomo, obitha ũyũ agĩikia rĩtana kũrĩ andũ angĩ a wendi mwega gũteithagia matũũra marĩa maumĩte. No njĩre atongoria, andũ a wendi mwega, andũ arĩa mahetwo wĩra nĩ thirikari, ona andũ arĩa mena makambuni manene mangĩhota gwĩka CSR, mũtigetĩkĩre society ĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka mwĩna mbeca ingĩhota gũteithia society. Okorwo wĩna mbeca cingĩhota gwĩka kaũndũ gateithie society, gateithie andũ na gatũme maũndũ gũkũ makorwo makĩagĩra, no ngũhoe wĩtĩkĩre ũteithie society. Mahinda marĩa tũrakoragwo tũkĩgĩra maĩ rũĩ rĩu tũkũmahũthĩra gũthoma na nĩ tũkuongerera grade-inĩ citũ. Tũraigua tũkenete mũno na tũkamenya nginya thukuru nĩ ũkwambatĩria ikĩro cia gĩthomo nĩ tondũ wa kũgĩa na maĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũngũ-inĩ Ichagaki Maragua kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na consort